Nitwakorwo tugicokereria tuthie na mbere na tabarira ya Rugano Rwakwa no mothe twina mugeni nake ni Pastor Steve uria urathie na mbere na gutumenyithia kana gutu inspire kuhetukira rugano rwake rwa life in crime. My God, it is a very inspiring story. Ona ndirakorwo hau ngikorwo inspired na rugano rwake. Riu ni atuika wa kuingira thiini wa kanitha no bado ena challenge ya kuguciriria mutumia wake ona akorwo akimufuata thiini wa kanitha makorwo magitungata hamwe. Because the story is any long, mutumia wakwa ni acokirie akihonoka after 2 years. There was a pastor datwarire mucii na akimwariria na agitikira kuhonoka. Na from there agicenjia biũ na akĩanjĩrĩria kũni support wĩra wa Ngai. No my spiritual authority ni anjĩrĩrie nyanjie kanitha Korogoco na ndathi kwanjia kanitha Korogoco ni kwari na challenges nyingĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere ndarigagwo ngwĩra atĩ andũ tondũ andũ othe Korogoco maĩ demo ici na nĩ marigagwo Pastor Steve agĩcenjia atĩa. No nĩ ndageririe na ngiaria na pastor wakwa na akĩnjĩra ona ndirikana kwĩ ndianjĩrire aire speakers thie ngahunjie. No niĩ da speakers ngahunjie before yo speakers nĩ ndarire na my wife acenjia akĩnjĩra atĩrĩrĩ aria na your spiritual authority wega akũigĩre biacara tondũ nĩ wacenjia tuige biacara ona akorwo nĩ ya serious. Rĩu ngĩmwĩra we thondekera serious ka budget ka serious thie ndĩmũhe ndĩmwĩre agĩtũteithĩrĩrie. Ndirikanaga ndĩ ndamũtwarire ka budget kau ga serious ndamũkorire prophetic meeting Karen. Ngĩmweterera unjia kiuma ngĩmũnengera karatathi kau ngĩmwĩra rĩu mamu turonire tuigire wĩra tondũ tũracenjirie na tuone kĩndũ gĩa kũhe family hondo labda ya ku expect andũ moke mandeithie. Awire karatathi kau agĩgathoma akĩndora akĩndora ngĩcoka ngĩigua ta Minister Patrick. Nĩ Patrick wetirwo ndeci nĩ mbeca cirauma. No Patrick okae ndeiguire erio speaker iria ndanjirie kũnjia nacio cirio wega harĩa cirĩ. Speaker cio tanengerai Pastor Steve athie ahunjie Korogoco tondũ agĩrĩirwo gũkorwo anjĩrĩirie fellowship Korogoco na kanitha Korogoco. Ni ajira ugo madama kire tondũ ndaririe maingĩ akũnjire karatathi gakwa akĩanjia gũthiĩ. Ni before ni realized like ndatigwo rĩu njikarĩire gĩtĩ ndioĩ nĩkĩ ndioĩ gwathiĩ atĩa njikare Patrick agĩũka akĩnjĩta na agĩũka na pick up na speakers. Nĩ ndatwara mũciĩ ciothe ndacituire ufa ndacigire ingĩ thĩ wa gĩtanda ingĩ kũ tondũ rĩu tũrarigwo atĩ tutambia nja watu wa Korogoco. No baadaye my spiritual authority ni amenyire mũndũ ndarenda kũhunjia akĩndũmĩra team twanjirie kanitha officially. Na twathiĩ kwanjia kanitha officially ni ndakĩaririe na andũ ngĩthiĩ gĩkombora horia arĩ hau ya memang'endo tondũ ndaheirwo mbeca cia gũkombora plan kila kĩndũ. No rĩu niĩ ndeciagia ndĩ plana ndieciragia atĩ nĩ niĩ ndĩrehunjia mũcemanio-inĩ ũyũ. Rĩu niĩ ngĩona hĩndĩ ĩyo yakinya yarĩ Saturday ngĩona ahunjia nĩ moka aini nĩ moka andũ Korogoco nauma kĩamua gũka no maroka kũmenya kana gĩchurch nĩ ahonokire. Rĩu makĩihũra horo na gũkũ nja praise kĩanjĩrĩria kĩkĩ kumbe ministers aya merirwo gwakinya nĩ kĩhunjio Steve nĩwe ũkũhunjia tini. Rĩu niĩ ndĩ harĩa no kwĩrorera niĩ ndonire mũhunjia ũmwe arũgamire akiuga reke twarĩke pastor ũrĩa ũkũhunjia Ngai arenda kũmũthĩra kwĩ generation ĩno na etagwo Pastor Steve. Rĩu niĩ ndetagĩrĩra Steve ũngĩ. Rĩu akĩona ona ndiramenya akĩnjĩka wewe kuja. Rĩu niĩ ngĩhaica hau harĩ na mũirĩtu etagwo Soni wahũra keyboard arĩ na Bible hau ya gĩthweri niĩ ngĩmĩoya. Ngiuga kama mbaya wacha nipande pale juu. Niĩ ngĩthiĩ hau igũrũ akĩnikaribisha andũ makĩhũra hĩ. Na niĩ ngĩhingũra Bible nini changanikĩirwo ndĩagire kũigũra na ndĩretigĩra andũ aya matikone ndirĩ pastor tondũ rĩu ndirenda kũ make any mistake. Niĩ ndekorire mahingũrĩte Galatians chapter 6 verse 17 hau harĩa yugaga na mtu yote asinisumbue maana alama nilizo nazo sasa mwilini mwangu ni zile za Yesu Kristo. Niĩ ndakorire ndacokeire verse yo maita matatũ ndiaragia ũndũ no kũmĩthoma ngacokera ngĩcoka ngĩthiĩ kũheana mic. Ũcio wanjĩtĩte akĩnjĩra no ĩta altar call.
riu nie ngioya kiria mic tondu ni ndonaga kuria andu uria maretwo na uria marerwo macokere mahoya nie ngiuga mundu othe urenda kuhonoka ni oke ha mbere andu makioya moko othe from the whole ndani othe nginya nja ndona moko iguru kila mundu ni arenda kuhonoka. So this time ndingietire andu mbere no riu jeshi yakwa no ngirogo ni irakarire nginya ni irabanga uria guka kuiya speakers ici ni ndirakwira ngiari ohoro wa otakol mwanake umukire akinjira gichochi ni kubaya kimuria aje akijira wale vijana wako wanakuja na wanasema wanakuja kuchukua DC speaker kuna mambo ya wokovu korogosho ndiakurewetikie kana urege kwari na gunshot 3 hours andu uria maingirire tiguo maumirire in that altar call magorereire tha iria ndamirikiriria makianjia gunshot ko marenda kuiya speaker na wega gugikorwo na gun ingi nawe yageririe kuni protect ko korogosho amutaiba vitu za pastor na gugithio uguo thigari cigekorwo cia intervene no andu nginya praise aria matumetwo mundu acokire kivi yake angi makomeire rori u tondu kwari na wishi moru na ni marenda ona ni konina koguo ministry igiciarwo uguo na igiciarwo na ruo ruingi no ni ndirikanaga hindi yo ndathie gukoma ni ndonire vision. That was my first time to see dream. Ndonire ni anake magiuka kuri nie makae mishiga ngamahoera makaonoka ngiona iretu maroka kuma street maroka kuri nie ngamahoera. That night ndari na vision ndathire dream like let me call vision yare vision yathire like 30 minutes nie kuma ugiukira ndaiguaga kuhujia ndaigua riu no mwaka nyaje ministry noguo niko ndajirie ministry ngikombora hori yari hau mama ngendo reke ngwire the first service aicio the mari service iyo the first service all the mari hau ngimahoera makihonoka riu my ministry koretwo ni ndirakinyira anake aya me street ine crime ine drugs ine aingi makahonoka na ngimana shokia mishika kanitha ine gwakwa tukameheana officially thirikari-ini. In fact ona kwena mwanake thaici etagwo Munyoki thaici twahonoka ni okire kanitha tukimanyitirira na ungi mahonokire magitiga wici tukimae nginya fikifiki tothengi ni tukoragwo na empowerment iyo na ministry maita street ministry boy child feeding program where I feed thousands of children aria me needy tondu ni ndaugire ni ndigutire mwana getikira agerere haria ndagereire manipulation maria ndagereire drove you ni undu wa irio ngiuga I will start a feeding program ngianjia feeding program where era feed 100 of children aria the needy maroka umakaheo irio angi tugateithia magathi nginya guthoma thukuru kwena ngitaru form 4 taru mwaka uyu kwena aria mararikire form 4 na mathomithitio ni program iyo yakwa ya feeding program nginya makahota kurikia tondu ndonire nie irio nicio cia ndwarire kuku guothe ngiona tuona tutu ona tungi twarutire bado dapside icio tukimare feeding program icio na tukigeria kumateithĩrĩria nginya guthie thukuru riu ngianjĩrĩria street ministry where ladies from street mokaga tukageria kuma encourage na kumahe hope niguo matikagerie matigane na miturire no na merutire wira. I have boy child aria maingirite drugs in weiru wici-ini ki tukageria kumateithia makauma na riu to cio ndakora Munyoki thaici riu after hau konoka kumwefiki ni ngiunja ugira andu mwepa ni oire passport riu ni athire wira contract ya 6 years Qatar ni arari guku mwaka uyu akirikiria mami wao kiria gwikira tas na arasarendire jithiri rival in my church in my church riu ni nyonete anake aici magoka maga change in my ministry ga change community ya Korogosho ga change community ya Kayole riu mukaini andomire Kayole 5 years ago kundu kurari na crime na ki na maundu moru ngageria kwariria na ki ngageria kumera matige njohi drugs ki tondu riu ndanakorwo kuu ni njui nginya language program ini icio ciakwa ngona kwina aria maroka magacenjia na makarugama na magatuika role model ega we community ciao. So today kiria ige kenera Ngai ni uria ginya Korogosho yo Ngai ni andeithirie ginya devil killer base yo Ngai ni andeithirie kumenina by God grace tondu ndariria andu hau ki ngimariria riu Ngai ni aheire riu anointing iria anjirire na ni aheire boldness iria na andu ginya ni manjitekerire ginya anake ni marenda kuigua uria ngoma guide kuigua uria ngomera about gutiga crime gutiga ki na riu ministry yakwa ucio niguo assignment ikoretwo ikiruta and I can tell you
many of young people magarũrũkĩire in my ministry. Tukama empower spiritually, age tukama empower physically aria twahota tondu ndu naguo uhotekanaga through well wishers andu ega aria marona wira ucio ndiraruta na ciana icio ndira feed 100 so ndirathomithia secondary makarikia ni tondu wa mundu arona wira ucio wega ndiraruta na ngahota gucenjia community. So today ndina miturire miingi ndeithiriirie ndigathie dark side, ndina miturire miingi ndeithĩtie kuma crime, ndina miturire ya andu aingi muno ndeithĩtie kuma street. Na riu ona thaingi ungithie tuge taru mwaka uyu ni ndiraronjire nginya ibuku. Ni ndiraronjire ibuku haha ndina rio haha ni kabuku kanini no ni very very powerful. Na nyandikite my story haha na life iria hutetie. Na ibuku riri retwo Exchanging My Gun for a Bible. Tondu guo niguo gwathire ni ndahirwo Bible ngeana mushinga na kuma hau hunjagia kiugo kia Ngai na andu aingi makagarũrũka. Na riu hane guzete story yakwa na bado kaguza life siria jejetie na bado no nguthie ngiandikaga books tondu nginya ciana ciakwa no cikwandika books ni undu wa miturire ya uria iracenjia. Na nie no nyende biũ gutara ngirikireria no nyende muno gutara aciari. Kwanza nyanjĩrĩrie na aciari ndimere kindu kia mbere mwana wakwa ngigoka kwire na mbeca enda kumenya kuria ciumite kana oke kurehere kindu menya kuria ciumite. Na ni wega kumenyaga ciana ciaku kuria iri na ni wega kureraga ciana ciaku kanitha-ini tondu tariu uria ciana ingite thukuru tukoretwo na activities nyingi muno niguo ciana ici citikagwire arimo ya drugs, citikagwire arimo ya njohi kana crime kana pornography kana masturbation na maundu ta mau. Na anake nao ni ndimataraga ngamera crime ndirihaga, crime ni gikuo, ni premature death. Wakorwo wari uikare miaka igana uguthi miaka 40 kana 20 riu nona ni wakua very early na ni woraga kiroto giaku. Koguo ni ndima advice gi please ndukende crime. Wakorwo no uthome thoma, wakorwo no urute wira ruta wira, na wakorwo rona ciringi igana rimwe kana magana meri uguthi ukiheicaga uguo na Ngai ni akurathima wira wa moko maku. No mbeca ici cia haraka cigutinia maisha maku haraka. So that is my advice. Na aria matakoragwo na andu akumariria Pastor Steve haha twina kanitha Kayore, twina kanitha Korogosho, no ingire mitandao-ini yakwa yothe njitagwo Pastor Steve Mbogwa. Wathi hau no njethe na no nginyere. Facebook ni Pastor Steve Mbogwa, YouTube ni Pastor Steve Mbogwa, na no ndimahe nginya namba yakwa ya thimu aria mangienda kwaririo. Namba yakwa ikoragwo 0724573737. Ungigwa ndirakwariria no ige text au no turiuka tukwaririe tugerie guguteithiriria. So leo kiria ndirakenera ni miturire iria Ngai anjehokire nayo. O andu aria ndanyariraga Ngai riu anduire ta Paul akeduta from Saul akedua Paul. Umuthi ndiendaga kuona muturire wa mundu githie uru, umuthi ndiendaga kuona kana gakirogota indo ati Islam ni kagire irio. Njugaga tukugeria njira ciothe to make sure mwana oni ona kindu gia kuria ndakanatuike muici wa rucio. Ona ngihunjagiria yuthi bado ni ndirarora ciana icio, na niguo Ngai aheire burden ya ministry ya ciana tondu ndarorire turarora yuthi ciana ici nacio tutirarora uria ciroka na kumbe warikania na wangi magangsters angi makambiriria guka. Riu ngiona no wega tukorwo na feeding program iyo wea tugoka tugatara ciana ici tugaciera nginya maundu ma kutoji involve in crime na drugs before to feed. Niguo tondu ciana ici ni ciana cirauma background cia theni, ni ciana cirauma background thaingi marona mili imwe per day. Angi ona ciari o me deep to alcohol. Taru de ministry ya andu me deep sana to alcohol. Ciana cio ciokaga bado feeding program iyo. Mundu ucio no koni ariganirwo mwana ni ariaga, ni ariganirwo mwana ni athiaga thukuru. Riu ciana ici ithu ni tuturatuika aciari ta kanitha na team yakwa njega muno iria thondekete tukageria kuonithia ciana ici love, tukageria kuonithia ciana ici ndukahenio ni undu wa irio, ndukaingirire crime ni undu wa undu uyu. Na uguo niguo turagika
na Ngai agacoka kahe platform teno riu wahe aria riu ndariria makagarũrũka through my testimony tondu ndogire wĩra ũyũ ndiurutaga ti andũ ingire haria ndari no nyendaga makona danger cia ũndũ ũcio na makamenya ũndũ ũcio ndũteithanagia na makahota gũcenjia mĩtũrĩre yao akorwo me crime-inĩ magatiga crime magetha ona akorwo nĩ kanitha ikamarekera magathi kanitha makariria hunjia makamateithĩrĩria gũtiga maũndũ mau ma crime. Kwena so many organization no mathie mamaririe na mamateithĩrĩrie how they can overcome crime. Na arĩa mateingĩrĩte ndemeraga crime is not the way, ndemeraga drugs is not the way, prostitution is not the way, alcohol is not the way, ndemeraga Jesus is only the way. John 14:6. Eyo noguo hunjagia. What is your biggest regret thĩinĩ wa maũndũ macio mothe? My greatest regret ni ati ndaciarirwo gwĩ family thĩna ndukanende thĩna usije ukapenda umaskini na thaici tondu tiga nĩ thĩna niĩ gwakwa tiga nĩ thĩna ndingĩagereire maũndũ mau no tondu wa thĩna ndekorire kwĩ maũndũ itarĩ ndeciria maũndũ na itarĩ ndarota ngakorwo tondu ni ungianjuririe kana ngatuika mucingi akũria ndingĩtuĩka ungianjuririe kana ni ũgũthiĩ dark side ndingĩathire so my regret ĩrĩa nene na nĩ njĩraga Ngai tondu niĩ nĩ njiarĩirwo slums nĩ njĩraga Ngai ndeithĩrĩria thiĩ na mbere kũgĩa na kanitha ũngĩgeragia gũteithĩrĩria arĩa me thĩna-inĩ o tũkĩmahunjagĩria Jesu no tũkageria kũma-guide tondu nĩ tũĩ thĩna harĩa ũngĩkinyia mũndũ. So that's why I do all those programs. Tondu waciruta ona wakorana na andu mundu arakwira mimi nilingia hivi juu mathe sijui fathe sijui mimi nikaona itu ndio njia nafaa kwenda. Leo ukaigua cases nyingi ciukanite na guciarwo ni thina. So my regret ya kwanza ni uguo tutari na my mom and my dad matiangeotire kwa afford kindu gya gutuhe na guturera wega. And the other regret ni kugwira moko mama chizi tondu hau ni umuturire wakwa wacenjirie fiu mundu tari watuika muici agituika muici mundu tari wanyua drugs akianjia kunyua drugs how it my regret no the end of the day ni njokaga gacokeria ngatho Ngai ni kugwira moko-ini ma muhunjia na ngigwira muhunjia mwega utanijajire utonire taitangĩcenjia na akĩrũgama naniĩ akĩarĩria thirikari na thirikari nao ĩkĩnjĩtĩkĩra na ngĩgarũrũka so ũmũthĩ nĩ ngenaga for the second chance ĩrĩa thirikari yaheire na ningĩ ngakenera kũgwĩra moko-inĩ ma mũhunjia mwega ũrĩa wanderire na mĩtugo mĩega na akĩndera kwenda andũ a Ngai na gũthamini maica ma mũndũ ti kuona mundu tari kindu gutari no kuthamini maisha koguo ni njokagiria ngatho Ngai ni undu wa undu ucio na ningi ona ni bado no njokagiria Ngai ngatho ni gwitikira kwenda Ngai na gutuika muhunjia na by the way pia ni njokagia ngatho family yakwa ni yarugamire na nao ni matuikite supportive to my life na ciana ciakwa cigatuika supportive nicio kuria dadi ari no ni cikenagira kuona uria dadi aragarura miturire ya andu na uria onake arakihunjia Jesu but my regret no yo uciarirwo thina-ini na kugwirira moko-ini ma machizi there is where my life changed. Okay. Kuma wauma thĩinĩ wa maũndũ macio wekaga maũndũ macio ma wĩkinaĩ na ũgĩtuĩka saved ũngiuga what is your biggest achievement niki? My big achievement nĩ mĩtũrĩre ĩrĩa ngarũrĩte that is my biggest achievement atĩ kwĩna anake Joy Maria ici no mũthĩ matiaga kwĩ mwana ũmũthĩ ndoĩ ũrĩa angĩathomire no mũthĩ nĩ athomete through niĩ na ndakwira ni tura celebrate giange Sunday no mararikirie form 4 umwe arareragwo ni shosho ungi arareragwo ni single mother ange marareragwo ni andu matehotete so my big achievement ni kwanza kuona miturire ria ngaruririte na ikarugama
na family iria Ngai andeithĩtie gũciteithia spiritually na ku-empower mĩtũrĩre yao in one way or in another way, ona ku-reduce crime in my community. That is the biggest achievement. Nĩ ũndũ wa mĩcemanio ĩrĩa ndaneka kũu, nĩ twĩkaga prayer walk na anake kũu, tũgathiĩ bases, tũkarĩria anake gũtiga drugs. The place in Kayole, Matopeni, kũndũ kũoĩkaine na crime, ngurubu nyingĩ njũru, ũmũthĩ gũtirĩ, nĩ ũndũ wa gũthiĩ nganyitithania anake kũu, tũgathiĩ tũkahoera, tũkamarĩria, tugeka peace walk, ngamekĩra ma-t-shirt hau. So my big achievement nĩ mĩtũrĩre ĩrĩa, na ũguo noguo ndĩrerire kanitha ira, ndĩramera mimi kama kuna kitu nitajivunia ni kubadilisha hawa watoto. Okay, so waruta ciana ici tuge ta kũ Islamu-inĩ kwĩna o mara abuse drugs. Yes. How do you make sure that matigũcoka mutore ona mwa rehabilitate matigũcoka thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio rĩngĩ? Yeah, I don't do it alone. I make sure ndĩna team ya kũigana nĩguo tũkahota gũkorwo na follow up njega. Tondũ rĩu niĩ ndĩrakinya andũ ngakorwo na rehab center, no nĩ menyaga mĩaka ĩroka Ngai nĩ akahe a good Christianity rehab center, na ningĩ ona space ĩrĩa hũthagĩra korogoco na ti space nene mũno, no nĩ njega tondũ nĩ hotaga kũruta mawĩra marĩa ndĩrenda. No kĩrĩa njĩkaga mũno nĩ programs cio tũigĩte kanitha cia counseling, cia guidance na cia talk show. Mũndũ agoka akerutũrũra roho yake, tũkamũteithĩrĩria hau, na arĩa macenjetie na arĩa maumĩte harĩa hako, nao makamwĩra ũrĩa marahota ku-overcome na ũrĩa marahota gũtiga maũndũ maya. And then my teamwork tukageria kuma-follow up mĩciĩ-inĩ, kuona marathiĩ atĩa na mbere, tondũ rĩu ndingĩkĩhota gũkĩruta ndĩ nyika. No nĩ tũgeragia mũno, no nĩ ngenagĩra Ngai atĩ bado no tuonaga arĩa marũgamaga, na rĩu tũgacokeria Ngai ngatho arĩa makĩrũgamaga. Yeah. But is a ministry ambayo ĩra need a lot of patience, na ĩra need mũndũ wĩna ngoro nene mũno nĩguo ũhote kũruta mawĩra ma, tondũ sometimes maũndũ manginya nĩ marakinya andũ nĩ ũrenda resources na ndũrĩ, na mũndũ ũrĩa aretĩkia ũyũ no ũrĩndeithia. Unaona, rĩu nĩ ĩra need ũgakorwo na big heart, ũgakorwo na patient nĩguo ũkahota gũ-change one at a time. No nĩ tuonete Ngai agĩtuĩka faithful, but also nĩkĩo ndĩrarutĩra ibuku ta rĩrĩ. The reason nĩ mũndũ akangorera ibuku rĩrĩ ngahota gũ-support ministry ta ici, ũndũ ndinde ngĩhoya mũno, kana mũndũ akahutio agatuĩka well wish, akandeithĩrĩria na irio. Ta rĩu ciana icio ndĩnacio au nĩ nyingĩ mũno, nĩ nindi cietereire Christmas, nĩ niĩ ndĩramahe maũndũ ta mau. Ndĩna anake hau, angĩ nĩ moka magakwĩra pastor nĩ ndĩrenda gwĩka driving, angĩ magakwĩra pastor tũigĩre car wash, na nĩ njigĩire some of them. Na rĩu ũkona maũndũ maya mothe nĩ maranid resources. Rĩu ngona Ngai nĩ anjĩtĩte, nĩ ahete favor na gwĩtĩkĩrĩka, ndathiĩ kwaria kwĩ andũ aya, ngona nĩ ndĩretĩkĩka nĩ marathikĩrĩria, ngona rĩu kĩrĩa kĩngĩ ingĩhoya nĩ Ngai akahe more well wishers, nĩguo ngahota gũpanua vision, because vision is big, na nĩ ndĩmĩandĩkĩte na ngetĩkia ũrĩa ndĩrona resources ũguo noguo ndĩrathiĩ ngĩpanuaga vision yakwa, na ũguo noguo ingĩthiĩ na mbere gũkinyĩra andũ aingĩ na gũkinyĩra ciana nyingĩ. Okay, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa hau hena mũciari mũciĩ, mwana wake ũrĩire njohi-inĩ, ũrĩire mihadarati-inĩ, korwo ũkĩmwarĩria ona kana mwanake aikĩtie thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, korwo ũkĩmarĩria tũgĩtuĩka wa. Niĩ kĩrĩa ingĩ encourage mũciari ũrathikĩrĩria, number one, gũtirĩ mũciari ũmenyaga agaciara ũ. Ndeo ya mũciari no yume mũthamaki, no yume mũrĩu, no yume na mũici. Kĩndũ kĩrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩ we ũgũciara mwana na ũkore mwana nĩ aingĩrĩra mĩtugo ĩno ya wĩici kana ndawa cia kũrebia, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhoere mwana na ũmwende na wethe andũ mangĩmũteithĩrĩria ũrĩa mwana ũyũ angĩhota kuma maũndũ-inĩ maya ma drugs. Tondũ nĩ nyonete ciana ciũkĩte kũrĩ inie, cirehetwo nĩ aciari, tũkamarĩria na magacoka magatransform. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga
nĩ atĩ wakorwo wĩ mũciari na nĩ ũragerera maũndũ maya ndũgate mwĩhoko, mwana ũcio nĩ akũgarũrũka, mwana ũcio mũrathĩre mega, mũhoere, na wakorwo wĩna mũtungatĩri ũyũ ũngĩmũnengera amwarĩrie, kwĩna counselors ũngĩmatwarĩra mamwarĩrie, etha andũ taya na nĩ makwarĩria mwana ũyũ, na mwana ũyũ nĩ agũtiga maũndũ maya. Niĩ ũguo nĩguo njĩtĩkagia na nĩ nyonaga makĩgarũrũka. Nawe mwanake wĩ hau wĩingĩrĩire drugs-inĩ kana crime, nĩ waigua kũrĩa ndarĩ. Wakorwo Ngai nĩ angarũrire, ndĩrenda gũkwĩra o nawe no ũgarũrũke, tondũ niĩ nĩ njĩtĩkagia atĩ onacio me crime nĩ makinyaga handũ mũndũ akaregret, akaigua nĩ ndĩrenda gũtiga ũndũ ũyũ, no akaremwo ũrĩa angĩũtiga. Ndĩrenda tu gũkwĩra, tigana na ũndũ ũcio, tigana na crime, tigana na drugs, citigũgũteithia, enda Ngai, enda kanitha. Niĩ ndũgamaga na kanitha tondũ niĩ ndĩ mũhunjia, na niĩ counseling ciakwa ciothe ũthoni counseling kila mũndũ, niĩ nĩ njĩtĩkagia atĩ no ũtige crime, na ũgarũrũke, na ũtuĩke mũndũ ta niĩ. Ũmũthĩ araheka gĩtĩo, mũndũ ũmũthĩ aretwo mathukuru akarĩria andũ, aretwo akaheo platform arĩrie anake, niĩ ndetĩkia ona no ũcenjie. Koguo take a step ya gũcenjia, tiga crime, tiga drugs, etha mũtungatĩri kana wethe counselors makwarĩrie. Na pia the end of the day, crime doesn't pay, na niĩ nĩ ngũcokera ũrĩa ndauga. Niĩ njugaga crime is not the way, drugs is not the way, prostitution is not the way, alcohol is not the way. Niĩ njugaga Jesus is only the way. Koguo no ũngĩenda ona kũnyona nĩ ndaheana namba ciakwa hau, no twaranĩrie na no tuone ũrĩa bado tũngĩteithĩrĩria mwana ũcio. Na ũguo wauga kwĩna aciari aingĩ mũno. Tarĩu kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ na time ĩyo ya aciari kũndehera ciana mũno, makiuga ũrĩa maingĩrĩire maũndũ ma mandawa ma kũrebia. No nĩ ndĩrenda aciari magĩe na mwĩhoko, ciana ciao nĩ ikũgarũrũka na nĩ cigũtũra na matigũkua, nĩ magũtũra matũre maugaga wega wa Ngai. Oguo niĩ ndatũrire. Amen. Amen. Mwĩroreri wa Muthingi TV nĩ twakorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwa Pastor Steve, na akorwo agĩtwĩra atĩ crime is not the way, alcohol is not the way, but Jesus is the way. Ngwĩhoka atĩ no akorwo ũgĩthikĩrĩria, no akorwo gũtuĩka atĩ mũndũ inspired, atĩ kwĩragwo mbeũ ya Ngai ndiũraga. Kuona atĩ nama Pastor Steve nĩ ũyũ aikarĩte haha, na nĩ akorwo agĩtũhe rũgano rwake very inspiring. Koguo tũcemanie kiumia gĩũku na mũgeni ũngĩ o gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Njĩtagwo Njeri wa Mwangi. Bye bye.